ya Inooro TV na undu wa magania ni ati already SMS ni cianjitie kuingira andu makiuria ciuria itiganite nitukugeria gucicokia oria wothe tungihota na muthenya umuthi ndina ageni mangenagia muno riria kwanja ndamathikiriria thiini wa radio ni wira mwega muno marutaga. Benjamin Wangari, thengi muno muthuriti Michael Njenga, karibu sana. Geithia eroreri rucini rwa muthi. Eke ndimugeithie rucini rwega, ndimwire ndi mundu mukenu ni gucemania ha makiria tukimurika uhoro wa unduire. Ni unduire njigua ndiwendete kuma tene andu maugaga kwenda kindu ta nyama, tondu nyama ni ri gitumi kia kurio ndiariagwo ro uguo tukire rucini uthinje mburi uthinje ona ungithie kwa muthuri ukore mburi thinjitwo utambite kuria uria yaku aki wahota kuria ikuwarehere maundu nikio muthuri ekugwa oyo na mburi hakorwo na gitumi oyo na mburi ni yakuoya muthuri iyo riu imwitikiriku. Oh my god. Thank you muno. Karibu sana. Tugutindikana. Na muthuri ti Irungu Makungu. Wow. Wagugi. Karibu sana. Asante sana. Thiini wa tabarira ya Kimuri. Thank you. Kari kaida gaku ka mbere na tugacokia ngatho muno nitugoretwo tugigucaria tugakoo tugituma muthuri ti Benjamin no ihinda riria riagiriire ni riagikinya. Ni horo wa ma. Geithia eroreri rucini rwa muthi. Eroreri nditumenyete kugathikiriria. Eroreri ni twamugeithia muno na ngeithi cia wendo kuma Kirinyaga gitu Kirinyaga haria yaruma thi yothe handu yaruma to ni tukiri muragitwona ni ngatho nyingi rimwe na nyaga tukinyaniria kahinda gaka na makiria ni gwiko tukiri na inyo muthenya wa umuthi kuringana na uguo athuri ya gitio makigweta na makiuga so ni wega ni Irungu Makungu wa Ngugi ni mwithaga ambariaga kahu amarika beri ma wathani ni maina maria mari ngotho kuma nyumba ya Kibinge kuguria metumithigi maguru mwena ucio wa Kigumu. Thank you muno. Asante sana. Karibu sana muno. Muthenya wa muthi ni turenda kwariria undu wigie kwihanda wega mundurume kwihanda wega no na tugithia na mbere igoti ria gucokia cira riko ni ria tua ati matua maria mekirwo ni jaji Mobi Ngugi ni matua mari mega gutire mundu wothe governor uria wina cira riko kana cira urathie na mbere wagirirwo ni gukorwo wabici nginya cira wake ugatuo uthikiririo no tuo macio nimo matua ma igoti ria gucokia cira riko ni tuguthie na mbere tukimurihagira uhoro ucio na wandanduku thiini wa mohoro maitu ma thaa 7 thaa 1 na thaa 3. Muthuri ti Benjamin ndakorwo ndathoma rugano haria rwa mundu gwitwo Major Peter Mugure. Major Peter Mugure oragire uria wari mutumia wake Cionbua na ciana ciake cia muthirimo wake igiri. To Major Peter Mugure wika thiini wa Gikuyu kwina mbu ati arume ni marathi uguo kaigua ni manjia kunina micie yao kunina ciana ciao kuria kungi ukaigua mundurume mugima pio ati ni hahama kana ka miaka 8 na kana ka miaka 10 no muthi turenda kwari uhoro wa mundurume Mugikuyu kwihanda wega. Mundurume Mugikuyu ekaga atia kuma kiambiriria? Mundurume Mugikuyu kwihanda wega na nyambe njuge to thiini wa Gikuyu kwina thina ucio wa njuragano ni ta bururi ni ta kwina king'uki no king'uki kiana kinya athuri aria makinyanirie maundu maria magirire kana makinya maria magirire ma Ugikuyu ni maikaraga thi makorania ciuria morania ciuria magathaitha mwene Nyaga wona mathaitha mwene Nyaga makaririkana kwi ngomi makorania atiriri thina uyu watu mako no nyambe njoke he mundurume utori uhoro wake uhoro wa kwihanda wega. Mundurume ndangihanda wega riwe mugima arutagio ro haria iciariro-ini riria ciarwo uria ekurerwo uria ekuyukio na ni njuga kaingi koiga atiriri
Nowe mwana munini akiumukania gitana maitu kana gitana mami kana gitana baba muthenya ucio etaratigwa menyaga kwaria muthenya ucio ne kumukania umukanagia amenyire kwaria kathere riu akoretwo na wihariria wa kumukania maritwa uria aramaigua kwa ngerekano tari muturi wakwa ri etaga makomi witu mami no igwa riu etana mami ri ciana iria nguru na nyina ri magitua gwita murwa maitu makomi makamwita mami uria muturi aramwe no uguo tiguo muturi aretana ni ndemwa ciake itevangite wega itaraingirana uguo riria wetana mami weta makomi mami ri mwana ucio akahingicika meciria kuga atiriri ikandiretana uru tondu we etanire makomi no we uraigua ki mami uguo ri na njira nguhiri o uguo mwana ucio aramenya kwaria kathere ataumukanitie ri niguo mundurume atwaranite makinya maria agirire na hindi ngurikana tukiri haha uguo twari na muthuri gwitwo ndagitari Nyamu nitwagwetire uhoro wigi maine na mwana uyu wa kahiri aciarwo ri gemiti kirigagwo ithano gemicio ri githeiti kiri na itumi no gorio itiri na no gorio no gorio icio ri ikeigwika uguo ri mundu ria uciaritwo we kaperapere ri ithiro igwa no iramwaka tondu arakuona camba agakuona urathi agakuona ugo o uria ngemi icio ihana tonga mwana uyu ri araririo migambo iriku riria ari thiini wa andu agima kana andu aria mari hori riria ekuona baba wao ri kana murwa nyina mukuru ri onaga mundu ucio agika atia thiini wa mutugo wa Ugikuyu ri mwana ucio guthii aiyukitie makinya ma undurume na nikio na irungu makugwa ngugi ni gutwira mwana wa kahi endagwo o agaikarania na ithe dagai akorwo riko ni ekuingatwo ni nyina kana ithe agoromoke oime riko tondu riko kwina utumia muingi koguo ni kwendo ikaranie na arume nigetha undurume ri umuingire wajie kumuingira wona wa muingira ri ajia kuhandwo wega kumia hau ati no kuma haria baranginyo ndui mwari kiurutagia irimathi na gaka ni kahi karutagwo uhi wako kario kanini uguo hindi ria athuri me haria voi-ini makiota mwakire kahi gaka niko karoraga marigo matigacure no uguo ni mari harwo ni kiria kinenanene nigetha athuri marietwo gutire mundu wa njongi uka ogikinya hau gakamenya kuhara marigo gakamenya kuhara ikwa gakamenya kuhara ngwaci iria iraheiyo hau voi-ini nigetha gatikagende kahutire koguo kahi gaka kambiriria kumenya mundu murume niki ona gate kararua noguo nikeragwo atiri ni athuri haha ndukanae guikarania hakuhi na nyukwa ni undu waka ni mathuragia noguo uthuri wao ni ugutuma urite na waka kana maitu maikarite nyumba yao kana thingira yao wao mangiona kahi kaingira nyumba ni maigaga ndio utagura ici maga kaundu nigetha makionie turia tunini twi hau uyu ti umwe witu na ndabati kuigwa kirira kiriku koguo makambe magakira ringi gako gatumwo kagire kinya kiamba kiringi cuwe igirire nakio kuria kamari nigukawe kano ithe gacokie kuria athuri mari kana ikere umwe wi hau nuretwo ni awaka ni guka koguo kangethera muramo-ini magakiogwo nigetha gatigeke atia gakioneka kirira gia maitu tigiako gakimenya oro tene ko gakonia athuri uguo thimo ikiario na igithimurwo ni athuri magicira wajakirie ndeto waigwa yoka atia nake wajakiria kaiga acha wakarangi mathingira kenda reke tuikie cumbe riko na mbaki
nigetha twathimure ndeto yukengi riu akamenya ndeto ni iriku ikwario gakiambiriria uthuri kario kahi undu murume kario kahi gaga gigutuika kihi ikiria kigotho igaga kira kiinagirwo ati gikururuma giakiria kigotho ari thingira na kiratua gigatua makamburu riu ndeto gikinya hau riu nigikimenya kiri ati giki ni ki maundu maingi na nikio thimo ihe cia tene nĩ ciaragia thimo cirĩ iheite irarua thimo ta thuri to gĩtũire gĩtogerirwo nĩkĩo kĩrahua mwaki nĩkĩo kĩracokereria ngũ nĩkĩo kĩracariti iria njega nĩkĩo kĩra marigũ maya rĩu kĩ hau na guka we na ithe koguo kĩanjagia o ũguo mũthuri ti ithe wa Ndũng'ũ nĩma mwarĩki ũrutagia irima thĩ nayo thimbo njega yumaga o ikuriro na ikuriro ikuriro ni igiaga mundu ikuriro na ikuriro kurigana na uria utwiria wa kuhana ri njuguma njega ri ti ikuriro ti gukura uguo ikurite tondu ukimikura we kuma haria no uthukie riu hau ni hora hare ikuriro niho ugukorwo no umithukie no ni ciugo ni ithia ruthiomi ni ruri muoyo ruthiaga rukurite ni rwitwaraga uguo ngiuga ikuriro ni hindi urakura no njagiriru no ngiuga ikuriro ni kuga hau ikurite ni hathondeke wega ruthiomi ru rutiuranite tondu njuguma njega yumite wa no ni kwenda gukwira njenga ngwire atiriri ni ndi mundu mukenu muno thiini wa bururi wa Gikuyu ni gukorwo umuthi turaria uhoro wa unduire witu no uhoro wa Gikuyu gitu ni gukorwo umuthi wa andu ni magomanaga ni njirigite gukwira ni ndakenire muno nginya ngeigua ta ingita maithori ma gikeno riria muthamaki ti Thiong'o wa Gitau akunuragwo uthamaki haha kundu gugwitwo ni rari hindi yo akunuragwo ri ati nyonete Gikuyu magomanite makiria ma ngiri imwe na matigomanite ni undu wa giuteti matigomanite ni undu ni metirwo ni mundu magomanite ni undu wa unduire witu uhoro ucio ukanjaka muno tondu ri mwana wothe wa Mugikuyu ri umuthi ni ndirerwa ati ni tukoro tucire andu aingi maranjira ati mutikehingure thukuru mututhomithie tondu ni maguciriirio ni cama ucio wa unduire muthuri ti Ndũng'ũ Makungua Ngugi ni ari uhoro ni akindira uhoro wa mwana uria wa kahi arona ki ngwire atiriri urigiciria wake ri mwana ari munini ri ni ukoragwo na itemi nene mwana uyu gutuika ki kwa muhiano nie na switi wakwa tungi ciara kana ri tiko heo guciara tungi ciara kana ageithike muno ageithike tugatware turukana ri tugatige ri kana kau gagakorwo gaciarirwo ni Agikuyu no ti Kamũgĩkũyũ gaciarirwo ni Agikuyu no ti Kamũgĩkũyũ na nikwenda Ndũng'ũ Makungua Ngugi agutindikire hau wi na akwire hena utiganu wa ruriri muthuri ati kana karia gaciarirwo ni Agikuyu no ti Kamũgĩkũyũ hau atia nima na raigua Benjamin ahiana ngeithie muthuri tia wa ti Ngugi wa Kang'etheri wa Kĩbinge wa Gakahũri mena muthuri ti Ngigĩ Robinson mukuri no ari kuria Gĩthembe Gĩthieri ni mekuhete ngeithi asante sana na mutumia uri ukihariririe rucini rwatha 10 ugwitwo Wanjikũ mwari wa Macharia niwe muka wa kwanyina Macharia ni akiheire ngeithi mena baito Wanjikũ kana mwari wa Makungu mageithike muno haria ndigatigwo na henwa ni Benjamin ni endete muno ndakuona na ni makinjiria ugeithie Benjamin na mundu gwitwo Njenga to tukiararia nawe arakiriho riu ri mbugu yo ndaigwa ta yaiga kana gaka ni Agikuyu no ti Kamũgĩkũyũ Benjamin ukeire riri mwana uyu ni Kikuyu no ti Mũgĩkũyũ ni hari ngurani ya Kikuyu na Mũgĩkũyũ ni gitumi ni ki tondu Kikuyu ni muciarithanio wa Mũgĩkũyũ na mũrũrĩrĩ ungi nake mwana uyu ndi Gĩkũyũ maitika tondu aciaritwo ni Agikuyu eri Njoki
na Mwangi kana Wairimu na Gitau mundu uyu ni Gikuyu maitika no ni Mugikuyu no ti Mugikuyu Karinga ni Mugikuyu maitika na akoria muciarithanie na mururire ungi ni Kikuyu. The Kikuyu community, the Gikuyu community hena G na hena K. Riu Benjamin egukiire riri mwana uyu angirwo tatwire atiriri ni kuga atia ri atako ayokuri ati ndasema nini ati ni kusema nini. Riu Gikuyu arie ta mundu utari Mugikuyu mundu uyu angirwo andika ritwa Njeri ri ekwandika Njeri ekwandika Eni na J na E na R na I Njeri ndekwandika Njeri mundu uyu angirwo andika ritwa riake ri ekwandika Shiko ekire eci nekire ici nekire K nekire O no ndekuga etagwo Wanjiku agituika Mugikuyu atia ti o Benjamin arokira riu araiga thukuru yo araiga ri ni yakubundithania urimu uyu uingirite njiarwa citu ikarigwo ni kwandika Ugikuyu tondu atwandikirwo message thimu-ini citu ni airitu na anake aria mareita aciari riu Kang'ei na anake na thuri makirigika matimuka na anake ni turarigwo marandika uguo niki tondu ruthiomi rwa muciari ni o mother tongue ruthiomi rwa nyina ndari naruo tondu nyina aramwariria Githwairio na ari gicagi no guthie gwitu ta Githembe kana uthia ruto saba kana kuri warubaga kana haria ki haria hanyi kuria gwitu mwe muto kore mwana ariria ukaburoti ni Githweri ti tondu me kundu tauni-ini nona riu ona ti Nairobi marario me gicagi ugekira mwana uyu urimu wa kwaga ugi wa unduire wa kwaria Gikuyu akirigwo ni ruthiomi rwitu wamwira ungigura kiugo thie na kio kiuga gwaku akurie ndadini nini agikamenya ni kiuga ungikorwo wina ruhia taru ringi tunyua njoi nao hau igacohika kamuratina twina thuri hau no kuigwa kahe gokite na mwana wa maitu kana gokite na aria magikumite Nairobi aroria ithe niki giki ni ruhia na no irukire rukiumaga ng'ombe-ini mwana wa kirigwo ni kirumaga ng'ombe-ini haya kugiko kuri ucuru wa gukio atagirio ekukunda ige ndarenda ateng'erere juici kana nyamu ingi ciukite na ithe iri buti mwana uyu angihiri irigu ndangiria na ningi nyama ingihihio haha aheo ekuga ni njuru ati ndikumeruka tondu wa imikaranganio githĩ ti gukiuga he ikinya ritarakinywo ni aciari na nikio turoka haha kwihanda wega ati nie ndingihota mwana wako gwitwo Njenga ndingihota kumutwara makinya-ini maya angikorwo nie ndiatwarirwo makinya-ini macio niho ngukindiraga uhorea kuma haria kiambiriria-ini na niho ngukindiraga hau arikiria muthuri Tirungu Makungu wa Ngugi ati mwana ni aiyukagia maundu maria mamurigiceirie onaga muthuri aikaraga atia onaga tare na mutumia hawa wa kuma na huko mwana wa nyireuga atiri kairitu ri nigaikagio gacinga gagaikio guo nigetha geki atia karinge guo gaikare wega riu o gathi guikara gatiramenya gitumi no gathi guikara riko-ini ri gakona mamu ahiu gakaririkana maguru uguo na njira nguhi aingiraga riu mucii akinya riko-ini hau uguo akanyitithania maguru tondu ni ekirwo mutugo ucio na ni ona uguo niguo nyina ikaire riu nake mwana wa kahe niguo nguga kana gaka gaciarwo gathe karoturukana ri urigiceria wako gakuraga kionaga riri maundu ma giturukana kona muthuri wa giturukana aikaraga ona mundu wa giturukana ni anyitaga itimu mundu wa giturukana athiaga kurithia atia niguo konaga uguo gekuyukia maundu ma giturukana ona ngikarehe oro wa ugikuyu-ini gatiri mundu kangimenya ona ruthiomi ruo rwene gatirataukwo niguo Irungu Makungu agwene ni agwete horo wa thimo icio mwana ucio araciyukia na gucimenya niki tondu ni araigua ikirwo igakirwo atiriri mugundari uraga na rutere
tarire tukwaria na Irungu Makungu wangu radio-ini ri ndimwiraga wauga oguo ri tiga kuga uthondeke ta andu othe mamenya ta njira rutere niki taura hanini nigetha riri mwana uyu kana mundu wothe toige kwegwe aigue rutere nigetha amenye mugunda uyu wora na rutere ri wora atia anyitithanie na kunyitithania ni ndu wa kuigua na kumoro tene mwana wa kahi nigetha ehande wega ndari hindi ora no na maundu ma undurume na mathuri ono muthi utugithie gucemania na athuri kundu kwina kirira kundu kurario mburi ni tuthiaga na ihi nigetha cione uria arume mekaga atia kou nikuo turathi tumuhandite wega kihi giki kirumire giakiria kigothori tutigemutire mwana ndakiona uria makinya mathiaga gitiagikinya kihi riu ni keigua atiriri undu kihi kia nakinya haha ri ni koruagwo no iguaga ciugo iria ciiragwo atiriri undu uyu ni uruire ni ukurio ka undu urio kana ni uruire uhoro ucio undu ucio kuruira ni kuga atia ni kuga atiriri tondu riria warua ri ni wona haria warua na ni waigua ruo wina maundu mothe megie kuruga ni uramataukwo uguo ti kuigirira aigirira no utari muru ndungimenya haruagwo no menye haruagwo ha no ndungimenya uria mundu aiguaga ruo ndwanyita uguo niguo roria atiriri undu uyu na kitu wake cunagwo rukomo kimenyia menye undu uyu ni uruire ukinjira we uroria atiriri na njira nguhi wina ma uguo urenda kuga niguo tondu aikorwo uruire uhoro ucio ni ma ona ungihinywo ha ugukua na nduriku no ukorwo tari wa ma ni ukugarurira uguo kihi giki kiaruma ukira kigothori kirathi kihanditwo ga riu kiero ni gwikagwo atia ni koruagwo riu na ni gikoretwo gikiona tondu ti hindi gia tikio kia mbereri nikio gionete hindi ya iruari na nikio nguga athuri a Gikuyu macokie maundu macio ma mararanja na magongona macio nigetha twacemania ri hindi iyo kwina iruari tukagweta ciugo na Gikuyu tukoiga he haria haruagwo na haruagwo niki tukoiga giki niki niki tukoiga ritho ritagwo atia nigetha undu ucio ningi wathira ri tugeterera hindi ingi mwana ono ni kuhanda turahanda mwana wega ni agukorwo agiciria maundu maria maugirwo tareke nguhe kwa muhiano ciana iria ikoretwo ikiruithio ni athuri ri a Gikuyu ri ni kuhanda tukoretwo tukihanda mwana ucio mwana tondu ona to iko toguo waigua Irungu Makungu akiuga ri athi kiganda ri ona to Gikuyu aumaga ugite atiriri ni ndiraruire na ni tondu ni muthenya ndigutinda ngigweta no hau ni tugwetaga na riria ndi hau igongo na njiraga andu atiriri mundu ndakahinge matu tondu ni ukuigua tondu haha ni twagirwo kugwetera uguo riu gigakigweta na nyineha tondu matimenyerete na gutikoretwo na undu ucio ri magaconoka no gikorwo umenyerete tari athuri atene ta muthuri ucio athuri athamaki aitu na athuri makinyaria Gikuyu maigwa gukigwetwo handu ha guconoka mundu aigua ni tukinyite wega ithi no turathi wega mwana ucio akambiriria kumenya ni ndiraruire na ndinarua o mwiri ndiraruire nginya ki hakiri mwana ucio turathi tumuhandite wega ni akinya kurua he ndagika imwe muthuri ti Irungu twambe tuikirie no tugicoka ni ndona athuri no marathi na mbere na kuria ciuria ta he muthuri uroria muthuri mangihitania na murwe na arute mburi ya horohio ikurongorerio atia muthuri mangihitania na murwe makinya ma gucokaniriria andu aya mburi ino ya horohio makinya maya megukorwo mahana atia nicio ciuria iria tugukorwo tugicokia tuikirie coke kaida atari kunene